Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 29 mweri wa kanana mwaka wa 2023. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia thayũ. Maya nĩ kana ũyũ nĩ ũtambũrũko wa mohoro na nĩ maingĩ mũno makĩria andĩki aitũ matinda magĩkũharĩrĩria, no mbere ya ngũmenyithĩtie reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ: Either wahame Kenya ama waende jela ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. President William Ruto gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte igũrũ rĩgiĩ mĩario yake kũrĩ onjoria kĩũmbe, akĩmũria mathame gũkũ bũrũri-inĩ kana mohwo njera nĩ gũthararia sekta ya cukari nĩ kũhanda macira igoti-inĩ. Gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ya Senate kũhĩtũkia ciĩkaro cia kamĩtĩ ya ũiguano kĩwatho, gũkũ maseneta a mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro makiũkanĩrĩra o mwena ũgĩtetera. Kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria kĩringa kĩa Worldcoin kwĩrwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango ũyũ thĩinĩ wa thĩ nĩ a Kenya. Na gĩkundi kĩa Mazingira Network o ũndũ ũmwe na ikundi ingĩ cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Naikuru kwambĩrĩria tabarĩra ya gũcokanĩrĩria cuba cia plastic na gũcihũthĩra kũrehe ũgemu wa mĩciĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Wangũi wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Na tũkĩambĩrĩria, President William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na mũkana wake kũrĩ aigithia kĩũmbe arĩa augĩte makoretwo magĩthararia sekta ya cukari na macira igoti-inĩ. Kĩama kĩa mawakiri LSK ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩciũrĩtie Ruto acũnge mũhera kuona mĩario yake nĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ aigithia gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkiuga aingĩ ao marĩrutaga wĩra wao na guoya mũingĩ wa kũrutĩrwo mĩkana. Mwena-inĩ wao, senators a ngwatanĩro ya Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate Stewart Mazayo onao nĩ morĩtie Ruto acũnge mũhera kumana na mĩario ĩno na ĩrĩa ĩronekire kwerekerio kũrĩ mwonjoria Kaswant Singh Rai. Na mwandĩki witũ Gathoni wa Ng'ang'a nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Mtu yeyote ambaye anapanga ati kuiba pesa ya serikali, my friend, tafuta nchi ingine. Mimi nimewambia hao wakora wote, wezi wote, matapeli, nimesema hawa watu mambo yao ni tatu, si ndio? Either wahame Kenya ama waende jela ama waende mbinguni. Hakuna dawa ingine. Ĩno nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa aroririe mwonjoria ũmwe ũrĩa kũrerĩkana akoretwo agĩthararia mĩhang'o kambuni-inĩ ya cukari ya Mumias na macira kĩhĩri athame gũkũ bũrũri-inĩ kana ahingĩrwo njera. Mĩario ĩno rĩu nĩyo ĩtũmĩte president athiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ateti na ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari. Akĩaria na andĩki a mohoro, president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Eric Theuri marĩ hamwe na arũgamĩrĩri a ikundi itiganĩte itarĩ cia gĩthirikari nĩaugĩte mĩario ya president nĩ ũgwati mũnene kũrĩ aigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga mĩario ĩno nĩ ĩkũmekĩra guoya mũkĩrũku. Want to make on the president is to not only withdraw and apologize for those very, very unfortunate remarks, but also to allow the due process of law to take its course to its logical conclusion. Theuri augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe gwetha kĩhoto gĩake igoti-inĩ, na ũguo president nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ĩrĩa ĩronekanire kwerekerio mwonjoria Jaswant Singh Rai. The court process is being used to frustrate, but that is a question of perception, because in a court of law we have laws that ensure equality of parties that appear before it, and each party has an opportunity to present the case that they have. Haya matamshi kama yanavyochukuliwa huenda yanaashiria kwamba ni vitisho kwa wale wote ambao wanawakilisha kesi za Mumias Sugar Company. If they were spoken by any citizen would be unlawful. That they are spoken by the head of a state in charge and a commander-in-chief makes it even more worrying. Maya magĩthiaga na mbere, senators a ngwatanĩro ya Azimio onao nĩ mokĩrĩire President William Ruto kumana na mĩario ĩno, rĩu makĩmũria acũnge mũhera na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. It is important that the President of the Republic of Kenya must apologize to the Kenyans and all businessmen who are doing their businesses in this country. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Senate Stewart Madzayo, mũnini wake Enoch Wambua. Senators aya nĩ maugĩte mũkana wa president nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri, kuona mũndũ o wothe ndagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo mũkana nĩ ũndũ wa gwetha kĩhoto gĩake igoti-inĩ. Because going to heaven basically means that you'll be killed. It's unfortunate to hear from a head of state, because that borders what we call despotic statements, basically dictatorial statements. We must make sure that we remind the president that this country is governed by rule of law, for which he must adhere to. Nĩ maugĩte ũtiganu wa mĩrũgamo ya kĩũteti ndĩagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka gũthararia biacara ya mũndũ kĩũmbe. What message is the president sending to investors who are not explicitly supporting him? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na rĩu President William Ruto nĩ aiguithanĩirie na ndundu yake ya ministers kũneana mendekithia merũ ma marĩhi ma NHIF kũrĩ mbunge ya bũrũri. Mendekithia marĩa kũringana na Ruto mekũrongoreria kũhũthĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ mũrigo. Ruto anĩrĩire ndeto ĩno thutha wa gũtongoria mũcemanio na ndundu yake ya minister thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kakamega rĩrĩa athiĩte na mbere na icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Mbere ya kwambĩka ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, ĩno arĩ thikũ yake ya kana ya icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩbarũa kĩa mbere kĩa President William Ruto kiumagia gũtongoria mũcemanio na ndundu ya ministers thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kakamega. It is very good that we are having this cabinet in Kakamega, maybe for the first time in the history of Kenya. Ruto aigĩte mamwe ma marĩa makinyanĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ mendekithia ma watho mwerũ wĩgiĩ marĩhi ma NHIF matwarwo mbunge-inĩ ya bũrũri, akĩhinyĩrĩria muoroto mũnene wa rendekithia rĩrĩ nĩ kũhũthĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya a gĩkĩro gĩa thĩ mũtũrĩre. Huyu mjamaa sasa aende aungane na wabunge wenzake na ndugu yangu Omboko Milemba, wapitishe hiyo sheria ndio tuwe na hali ya kisheria ambayo itasimamia matibabu katika taifa letu la Kenya. Kwa ihinda rĩrĩ arĩa mamũkagĩra mũcara wa ciringi 100,000 na kwambatĩra maratinio ciringi 1,700, marĩhi marĩa mekuongerereka nginya ciringi 2,700 wona rĩendekithia rĩrĩ rĩahĩtũka. No na gũkĩrĩ ũguo, Arĩa makoretwo makĩrĩha ciringi 500 mekũnyihĩrio marĩhi maya nginya ciringi 300 nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti mendekithia maya mahĩtũka. Ruto oho akĩhinyĩrĩria itemi rĩrĩa aheani a motungata ma ũrigiti matũũra-inĩ mekũnyita. Tumepunguza gharama ya NHIF kwa watu wadogo. Wale mnalipa saa hii 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza mpaka shilingi 300 kwa mwezi, na wale hawana uwezo kabisa, sisi tutawalipia kama serikali. Lakini wadosi kama mimi, Omboko Milemba huyu na huyu mjumbe wenu, tutalipa zaidi. Katika baraza la mawaziri hapa Kakamega tumeapprove ile program ya universal health coverage ambayo inaunganisha hawa community health promoters, social insurance. Munini wa President Rigathi Gachagua, Minista munene Musalia Mudavadi na Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ amwe ya atongoria arĩa mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na Ruto icera-inĩ rĩake gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mudavadi akĩmenereria arĩa marang'athĩria icera rĩa Ruto icigo-inĩ ciao. Amekuwa Bungoma, ako Vihiga, kesho ako Kakamega kuhakikisha Western Region haiachwi nyuma kwa maendeleo. Sisi tunasema kwamba ukisusia na lako halipo, ukisusia na lako halipo. Omboko Milemba yuko hapa, Powerhouse yuko hapa, Governor yuko hapa, MCAs wako hapa. Mimi nataka niwaambie serikali ni ya William Samoei Ruto, na tukishirikiana tutakuwa na maendeleo mengi ambayo itakuja hapa. Muthenya wa rũciũ nĩguo Ruto atanyĩtwo gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Na reke twambe tũtigane na ciĩgiĩ ũteti. Kambuni ya Worldcoin nĩ yagararire mawatho marĩa magathĩkĩtwo kana magathĩkĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtabania mĩhang'o yayo gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũũ nĩ kũringana na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa thirikari rwa kũhĩtana na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ rũrĩa rũtarĩirie Akenya arĩa meyandĩkithĩtie na Worldcoin nĩ gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa andũ arĩa meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa thĩ. Arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria kĩriga kĩa Worldcoin. Rĩrĩ honge itiganĩte cia thirikari irathiĩ na mbere na gũthuthuria kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie mĩhang'o ya kambuni ya Worldcoin gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ kũhithũkĩte Akenya arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia na rũrenda rũu nĩ gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa andũ arĩa othe marĩkĩtie kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ kuga harĩ andũ ana arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia, ũmwe nĩ Mũkenya. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa kũhĩtana na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nĩruo Directorate of National Computer and Cybercrime, rĩrĩa arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩrathuthuria ũrĩa Worldcoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. The rate at which Worldcoin was being adopted, just like the other cryptocurrencies we have, is also alarming to our country, and we need to stop and think of how best to, address that high adoption rate, because 350,000 in 1 week, that was quite high, contributed 25% of the global companies' new customers. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri wa nenda-inĩ rũhonge-inĩ rũu David Njoka. Arũgamĩrĩri aya nĩ matarĩirie ũrĩa kambuni ya Worldcoin yaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ĩhithanĩtie ta kambuni ya ũthuthuria, no ĩgĩcoka kũrogota data ya maitho ma Kenya ĩrĩa nĩyo data ya bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ mũgarũ na watho. Number one, they came in as a research organization, and in this that is around mid late 2022. Then again, the operations then were small scale. That is what I may say. Small scale is operating in small groups, especially around the universities and in the malls. Mũgarũ na riboti cia hau kabere cia maabitha a thirikari atĩ data ĩrĩa kambuni ĩyo yarogotire ĩrĩ o gũkũ bũrũri-inĩ, arũgamĩrĩri aya nĩ matarĩirie data ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio bũrũri-inĩ wa Amerika. So we see a lot of cybersecurity risks and vulnerabilities, which could include many cyber attacks, some hardware securities, among others. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ kũhithũkire kũrĩa Akenya manyitanĩire na kambuni ĩno ũndũ ũmwe na kambuni 11 cia gũkũ bũrũri-inĩ iria mendekithĩtie cithuthurio itemi rĩrĩa cianyitire, kuona imwe ciacio ona itiandĩkithĩtio gwĩka ũndũ o wothe ũkuruhanĩte na kũrogota, kũramata kana kũhũthĩra data. Ona kũrĩ ũguo, arũgamĩrĩri aya nĩ mokĩrĩrwo nĩ amemba kamĩtĩ ĩno ya mbunge thutha wa kwaga kũheana ndeto cararũkũ ciĩgiĩ maumĩrĩra ma ũthuthuria makoretwo magĩtabania, kuona kamĩtĩ ĩno ĩkuruhanĩtie honge ciothe cia ũgitĩri cia bũrũri, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwaga gũtarĩria itemi rĩrĩa rũhonge rũrũ rũnyitaga hĩndĩ ya kwandĩkithio gwa kambuni cia kũrogota na kũramata data makĩria kuma nja wa bũrũri. So you must answer the questions as they have been asked by this committee. And to some extent, Chair, I agree with my colleagues. Let us not treat the team before us with kids' gloves. This committee is made up of the PS Interior. This committee is made up of the DCI, the NS, NIS. So what else are we going to ask the DCI, which they cannot tell us? Mĩhang'o ya Worldcoin yarũgamirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki, thutha wa namba nene ya Kenya kwĩyumĩria ceceni iria kambuni ĩno yamũrĩte cia kwĩyandĩkithia makĩenda kũheana data yao. Mũndũ arĩkia kwĩyandĩkithia na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho aheagwo Worldcoin 25, iria nĩ mũigana wa ciringi 7,000 mbeca cia Kenya, ũndũ ũrĩa wahũthĩkaga kũgucĩrĩria andũ makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini, no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. Star Times. Enjoy digital life. Horo wa tatu atatu nderirwo nĩ mũrata, ngĩanjia gũthaka, ngĩkĩra gakũmi. Mũthenya ũmwe ndĩ haha ngĩhũrĩrwo thimũ, ngĩrwo nĩ ndahotana tuktuk. Nĩ ndakenire. Rĩu tondũ ndirĩ stress cia kũgĩra indo na kibikibi kana mĩgogoteni, ngĩraga na gatuktuk gakwa. Rĩu niĩ ngĩraga indo na gatuktuk gakwa, ngoka ngekĩra gastoko kega, nginya nĩ njĩkaga deliveries gwĩ customers. Onawe ta mwana biacara, beba beba na tatu atatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Waithaka wa Jane. Kewa kuhihwo mũrĩo Jumamothi ĩno tarĩki 2 September 2023, Kewa Super Outdoor Arena nĩ kũrĩa Jamii Executive Gardens, Mwea, live on Kameme TV. Niĩ First Officer Jeff Njoroge, DJ Karis na Mugithi King Waithaka wa Jane. Angazie mwana nĩkũmoza. No mbere ĩyo, Friday Okudio Mwagone, Legendary Jua Kali na MC Tiagas mzima mzima na kũrũga njikũ magũthĩrĩrĩkie na maisha no maya. DJ Dibul on the decks. Mwagoyo ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pishori Rice na Finals Properties, Spencer Maize Millers na Fun Place Kenya. Kũingĩra nĩ free. Maisha no maya. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mbunge ya Senate nĩ ĩhĩtũkĩtie ciikaro cia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano kĩwatho gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩtabanirio ũmũthĩ. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ maseneta a thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mokanĩrĩire o mwena ũgĩtetera. Kamĩtĩ ĩno ĩna thikũ 60 cia gũtiriha riboti ya mũthia na ciikaro ici igĩtanywo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Mwaura wa Ndung'u ena riboti ĩno. Thutha wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot gũtemania rĩendekithia rĩa kũhũra mũhũri kĩwatho ciikaro cia kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano is the National Dialogue Committee. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ nĩ kĩhĩtũkirie ciikaro ici iria itanyĩtwo gũcokereria mũthenya wa rũciũ. Ĩndĩ ũteti wa mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ũrehire njũkanĩro mbunge-inĩ ĩno. Seneta wa Tana River Danson Mungatana akiuga Raila Odinga ndakoretwo agĩtĩa matua ma Akenya ithurano-inĩ, mĩario ĩrĩa ĩtũngire ũregani nĩ maseneta a Azimio. Mr. Speaker, let us discuss, but let the principle prevail. If you lose an election, please go home. You have no right to break a government because you lost an election. Mheshimiwa Spika, ni masikitiko kwamba wenzetu hapa wanaweza kuzungumza kwamba ilikuwa haifai kwa viongozi hawa kuwa na mjadala. Mheshimiwa Spika, tukiangalia hata uhuru ambao ulipatikana katika nchi hii, baadhi ya ndugu zetu walikufa, lakini baada ya mazungumzo kukapatikana mwafaka kule Lancaster na ikapatikana uhuru katika nchi yetu ya Kenya. Kamĩtĩ ĩno ĩna kĩbarũa gĩa gũthikĩrĩria mawoni kuma kũrĩ honge itiganĩte ona mũingĩ mbere ya riboti ya mũthia ĩharĩrĩirio. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Orwoba akiuga kamĩtĩ ĩno no mbeca cia mũingĩ ĩkũhũthĩra tũhũ amu kũrĩ na honge ciathĩte iria ingĩtuithania ndũgamano iria irĩ ho. As much as I support this motion, we are being unfair to the taxpayers because I'm sure this committee is going to draw some sort of allowance. I'm sure we are going to incur expenses on the same. Everything she said was opposing it. When you want to oppose, just oppose. And when you want to support, just support. Yes, there is no shame in supporting or opposing. Mwena-inĩ wake seneta wa Nakuru Tabitha Karanja augĩte mĩario ĩno nĩ mĩagĩrĩru nĩguo kĩhonia gĩa gũtũũra kĩiguanĩrwo itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra mawĩra ma mũingĩ marĩa matũngagio hathara rĩrĩa kwagĩa ngahĩha. Everybody knows if we unite and we talk and agree, our economy will recover. Our businesses have suffered. So many people at home were sacked, lost their jobs. So it's the high time now we need to talk and agree and move forward. Obviously, this is going the BBI way again, but we must make sure it is the people's driven changes, but not executive or elected leaders only driven changes. Eventually, it must go back to the people, and eventually most of the issues framed, some can be amended by parliament, and others can only come through a referendum. Ona gũtuĩka ũteti wa mĩena yerĩ nĩ wakirie ciikaro-inĩ ici, maseneta a mwena wa thirikari nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ya mĩario ĩtangĩkĩre njĩra ya kũrũgamia mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kũgerera mĩrũrũngano. Hakuna maana ya uchaguzi kama hakuna mshindi. Vile vile ni kama basi tukae zote tuteuliwe tuwe tunje hapa katika seneti, kwa sababu tukiendelea hivyo hata mimi pia niliowashinda kule Kirinyaga atasema kuwe na mazungumzo. Muthenya wa rũciũ nĩguo ciikaro cia kamĩtĩ ĩno igacokereria. Rĩrĩ President William Ruto augĩte nĩ aharĩrĩirie gũtigĩrĩra wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ yathaganio, nake mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩkinyĩra kwaga kamweneni ka ũiguano nĩ egũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu reke tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo. Arutani arĩa makoretwo magĩthomithia mwena wa rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri ũmũthĩ marokire kwamba hema wabici nene cia kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC gũkũ Nairobi makĩenda mathamio kuma mĩena ĩyo nĩ kuongerereka kwa ũhagũku wa ũgitĩri wa arutani na amwe ao kũragwo. Arutani aya merũmĩte kĩni matigũcoka wĩra makiuga mũtũrĩre wao ũrĩ hatĩka-inĩ na mandĩkĩra TSC marũa gũtirĩ macokio monete. Wangũi wa Mũirũrĩ ena ndeto ĩno. Ũmũthĩ yuma thikũ ya kerĩ ya arutwo gũcoka thukuru ĩno arĩ tamu ya gatatũ, no imwe cia icigo cia bũrũri ciaya gwĩkora na thĩna wa gũtwarithia mathomo na mbere thutha wa arutani arĩa makoretwo magĩthomithia rũgongo rwa irathĩro rĩa bũrũri kwamba hema wabici-inĩ nene cia kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC makĩenda kamĩtĩ ĩno ĩmathikĩrĩrie. Arutani aya arĩa mekumĩte kaunti-inĩ cia Mandera, Wajir na Garissa maiyũirwo nĩ matũkũya na mateta maingĩ maugĩte mekinyĩtie wabici-inĩ ici kuona mũtũrĩre wao ũkoretwo ũrĩ hatĩka-inĩ nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, no na mageria kwaranĩria na TSC igũrũ rĩgiĩ kũmathamia icigo-inĩ icio gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio, makiuga matigũthiĩ na mbere kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. I'm the one who among the victims who were attacked on 14th July 2023 at midnight, as from 12 a.m. up to 3 a.m. in the morning. Tunapitia a lot of intimidations, a lot of threats. Wanatutisha wakati tunaanza kusema maswala yetu kuhusiana na maisha yetu, wanaanza kututishia. Hata wengi wetu tumetolewa kwa system, hatujui hata mshahara kama tutapata. No retreat, no surrender, no retreat. Arutani aya maugĩte o matigũtũra maumagaragio nĩ maabitha a borithi magĩthiĩ na makiuma wĩra mathukuru-inĩ, kuona o makoragwo makuĩtwo nĩ mbathi, na ũguo makauga makoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa gũtharĩkĩrwo, na makiuga nĩ merĩtwo mandĩkĩre TSC marũa mbere ya thukuru ihingũrĩtwo, no matigana gũcokerio marũa mau. Mwalimu mmoja wetu aliuawa, na baada ya kuanza kutafuta haki tuondolee huko, wale ambao wanashughulikia masuala ya tume hii ya kuajiri walimu huko walikataa kutuhamisha. Tukaamua sisi kama walimu tunaofunza kule maeneo ya kaskazini mashariki tuje hapa tulete malalamishi yetu. Wenyeji wanapandia kama ni 1000, sisi tunapandia 2000. Sasa tunashangaa kutoka hapa Nairobi hadi Lafe mpaka Mandera tunatumia 10,000 kwenda peke yake, kurudi 10,000, yote ni 20,000. Tunashangaa hii ni Kenya kani kweli? Tuko tayari kusomesha watoto wa Kenya, lakini maisha ya Mandera hapana. Maisha ya Mandera ni hapana. Mungu ametupea maisha mara moja, na ikitolewa ni mara moja, hakuna maisha tena. Mũrũrũngano wa arutani aya ũkĩte ciumia nini thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kwĩrithĩria arutani atĩ thukuru ikĩhingũrwo ũgitĩri nĩ ũgakorwo ũgacĩrithĩtio, kũrĩa ningĩ Kindiki orĩtie TSC kwagaga kũiga arutani arĩa mataciarĩirwo kũrĩa marathomithia kwa ihinda iraya. I recommend shorter periods of service for non-local teachers in those areas. We need to have a framework for sharing information between the teaching authorities and security authorities. Oho Kindiki arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo no erire kamĩtĩ ĩno kwa ihinda thirikari ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria arutani aya na kũmaiga handũ hamwe, no akiuga kĩu tikĩo kĩhonia gĩa gũtũũra kuona ũgitĩri nĩ ũrabatara kũgacĩrithio, kũrĩa ningĩ augire tharĩkĩra cia arutani aya no ikoretwo igĩcogerwo nĩ aikari a icigo ici makĩenda arutani arĩa matarĩ a kũu meherio. It's a bit of incitement even from the local communities against non-local teachers. Maya mothe mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ũnyihu mũnene wa arutani, kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara ya kwandĩka arutani aingĩ nĩguo kũihũria mathenya marĩa makoretwo ho. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, igoti inene rĩa Milimani nĩrĩteanĩirie thitango iria iragũmĩire mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino harĩ cira ũrĩa arathitangĩtwo naguo wa kũhũthĩra ũũru mũcinga wake na gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ Felix Orinda ũrĩa ũĩkaine ta DJ Evolve. Agĩteanĩria cira ũyũ, mũcirithania Bernard Ochoi augire mwena wa thitango nĩ ũraremirwo gũtarĩria na kuonania ũrĩa Babu Owino arathũkirie mũcinga ũcio, nacio mbica cia CCTV iria cianyagirio kana ciakorirwo cikinyagio nenda-inĩ ciateanĩrio. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya ena ndeto ĩno. Mũthia mũthia mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino no ahihi ahoreire thutha wa kwehererio thitango cia ũhũthĩri mũũru wa mũcinga na iria iramũgũmĩire agĩkuruhanio na kũratha na gũcũngĩrĩria nguraro njũru kũrĩ Felix Orido ũrĩa ũĩkaine ta DJ Evolve. Babu arakuruhanĩtio gũtabania mahĩtia maya mweri-inĩ wena mwaka wa 2020 kĩrabu-inĩ kĩa B Club gũkũ Nairobi, ũndũ ũrĩa kũhĩtũkĩra mawakiri ake arareganĩte naguo akiuga mũthenya ũcio we ndarĩ na mũcinga. Having evaluated the evidence available before me and applying the relevant test, it is my finding that the prosecution has not proved its case beyond reasonable doubt. For the above stated reasons, the accused is found not guilty and is acquitted under Section 215 CPC. And in conclusion, the court notes that this is a case of great public interest that may have gone wrong during investigations, and perhaps the DCI should consider such cases being investigated in future by senior experienced officers, at least in the rank of inspector. Agĩteanĩria thitango ici mũcirithania Bernard Ochoi augire mwena wa thitango nĩ ũraremirwo nĩ gũtarĩria na kuonania ũrĩa Babu Owino arathũkirie mũcinga ũcio gũkũ mbica cia CCTV iria cianyagagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ikĩonania DJ Evolve akĩrathwo kĩrabu-inĩ itianĩirio. Though the accused's firearm may have been used to fire the recovered cartridge and recovered bullet, there was a possibility of other firearms doing the same, and therefore could not conclusively find that the accused's gun could have was one that fired. Mũcirithania Ochoi ningĩ akuruhanirie mwena wa thitango na gũkorwo waremirwo kwandĩkithia nginya ndũmĩrĩri na DJ Evolve ũrĩa warathirwo gũkũ nginya riboti ya ũthuthuria wĩgiĩ rithathi ĩrĩa yamũrathire ĩtanetĩkĩrio igoti-inĩ kuona ndĩrĩ handũ yonanĩtie Babu ta gũkorwo arĩ we warathũkirie. The investigating officer on cross-examination stated that he did not record a statement from Felix Orinda, the victim of the alleged shooting, and one wonders whether it was deliberate or a case of negligence, as he did not state that the said Felix, he did not state that he approached the said victim for purposes of recording a statement from him and refused. Mawakiri ake Babu Owino arĩa nĩ Elijah Ogiya, Duncan Okatch na Ndegwa Njirũ mahinyĩrĩirie atĩ mwena wa thitango nduma na ũira mũiganu kũrũgamia cira ũyũ kuona nginya riboti ya thibitarĩ kana ya ũthuthuria ũrĩa watabanĩirio harĩa mũcinga ũyũ warathũkirio matiuma nayo. The said victim, however, turned out to be a key witness for the defense. In his testimony, he testified that before the incident, he was talking with the accused and did not see him with a gun. He also stated that he had no squabbles with him and that they did not quarrel. This judgment has gone the way the Almighty God wanted it to go. That is how God wanted it to go. And I want to say that the day that I will be victorious is the day that I will see DJ Evolve walk, stand by my side. Babu arathitangĩtwo na gũkorwo arathire DJ Evolve kũrĩ tarĩki 17 mweri wena mwaka wa 2020 na thutha ũcio akĩra igoti atĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra DJ Evolve na bamĩrĩ yake maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti hamwe na mahũthĩro make kũrĩa agwetire gũkorwo ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 58 na DJ Evolve. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno nginya ngaigua rĩngĩ ta itangũtigana na wĩra ũyũ no kuma hĩndĩ ĩrĩa ndĩhotanĩire tukutuku ĩno na tatua tatu rĩ mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie delivery cikaingĩha na ngahota gũkinya on time harĩa customer arĩ na customer na rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie ucirarie iyo mbaũ beba beba na tatua tatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother yangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. Mnajua kuna mtu atatoka hapa kabla nione hiyo ganji eh? Hata afadhali tuichome. Nitakuangusha hapa hivi saa hii saa hii. Before starting a journey, ensure you are well rested and take breaks if tired. Remove stalled vehicles from the road as soon as possible. Always place proper warning signs to alert other motorists. For your safety and that of other road users, look out for road signs all along the road. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa University ya KU nĩ ũhoete thirikari ũramati wa thibitarĩ ya KU Referral ũneanwo kũrĩ thukuru ĩyo, makiuga marĩ na ũhoti mũiganu wa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũigithia Jack Wamboka, arutwo arĩa marathomera kothi cia ũrigitani matikoretwo makĩheo mweke wa gũtwarithia na mbere mathomo ma practicals thibitarĩ-inĩ ũyũ na macũngagĩrĩrio gũthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kiambu level 5 kwĩruta mathomo macio. Wambui wa Njũgũna ena riboti ĩno. Jack Wamboka ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũigithia augĩte gũtikoretwo na mũbango mũkinyanĩru gatagatĩ-inĩ ka University ya KU na thibitarĩ wa KU, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria arutwo arĩa marathomera ũrigitani university-inĩ ĩno gũthiĩ gũthomera mathomo mao ma practical thibitarĩ-inĩ ingĩ. Mendekithia ma ũrũgamĩrĩri wa University ya KU ona gũkĩrĩ ũguo nĩ thibitarĩ ũyũ ũcokio ũramati-inĩ wa university, makiuga nĩ gũgũkorwo na ũigananu kũrĩ arutwo arĩa makoretwo magĩthomera kothi cia ũrigiti. And we are asking President William Ruto to at least stand on the side of Kenyans, on the side of these children who are forced now to go and study from tents in Kiambu Hospital, and yet we have a hospital here. They are listening to organizations. Hamwe noguo Wamboka nĩekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa university gũkĩhithũka atĩ mũigana wa ciringi mirioni 600 itiũĩkaine ũrĩa ciahũthĩkire kuma mwaka-inĩ wa 2015, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrũgama kwa imwe cia tabarĩra. Tunaenda kuangalia kinagaubaga haya masuala kiundani, kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika wanakutana na mkono wa sheria ambao ni mrefu. Wamboka ona gũkĩrĩ ũguo augĩte thengia ya ĩka 30 iria ciaheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩ aikari a Kamae, kũrĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mũgũnda kĩrĩkĩtie kwĩgwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩenda thirikari gũkinyũkia makinya kũrĩ arĩa metahĩire. Hiyo manyumba tutaangusha na hiyo shamba irudie Chuo kikuu. Ihoya rĩa ũrũgamĩrĩri ũyũ nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria makaya mao magĩkinyĩrĩria atĩ kĩambĩrĩria kĩa mũbango wĩgiĩ waki wa thibitarĩ warĩ wa university. Even as the inquiries go on, we must give back the children of Kenya the dignity that the founders of this dream envisaged. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rũhonge rwa borithi nĩ rũheanĩte matonyo merũ marĩa rũrendekithia mahũthĩke nĩ maabithaa othe, kũrĩa ningĩ rũhonge rũrũ rũrendekithia kweheria matonyo marĩa marugũririo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ. Matonyo maya nĩ mekũhe maabithaa aya mweke wa gwĩcagũrĩra kĩrĩa megwĩkĩra, kuona nĩ mekũheo ihinda rĩa kũheana mawoni mao kũrĩa onaguo mũingĩ ũhetwo mweke wa kũruta mawoni maguo. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi no tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ matonyo merũ marĩa rĩu mendekithĩirio maabithaa othe a rũhonge rwa borithi marĩa matanyĩte kũheo maabithaa aya wona ihinda rĩa gũthikĩrĩria mawoni rĩathira. Kwa ihinda matonyo marĩa marĩ ho ũmũthĩ magakorwo matũngĩtie ũregani mũnene. Polisi wetu wametumiwa vibaya na Matiang'i, hata ile uniform wamesukumiwa ile ya blue hawataki, tutawaondolea tuwarudishie ile ya zamani, na hiyo ya blue turudishe kanisa ya PCA, hiyo ni uniform ya Women's Guild. Nĩmũkwenda tũcokie uniform ya guild? Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrehwo kwa matonyo maya merũ marĩa nĩ cati ya rangi wa light blue na mĩbuto ya rangi wa navy blue marĩa rĩu magũkorwo makĩheanĩrwo mawoni nĩ maabithaa a borithi, kũrĩa onaguo mũingĩ ũkũheo kanya ga kũruta mawoni maguo. We are only concerned with the design, as you saw in the hall, not about texture, not about standards. Those are for other agencies. And we have seen, we have presented made up uniforms to the officers, and they have voted through acclamation of what they want, and that is what we are going to follow. Ũũ nĩ kuga nguo iria ciarugũririo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ igũteanĩrio kaimana ũndũ ũmwe na cati cia rangi wa white iria irekĩragwo nĩ maabithaa airĩtu na atumia. Tomorrow we shall visit Central Region, Nyeri. Then on Friday we shall also be there because we have the main national campus. National Police Campus is there. That is on, we are also to be there. Then we also proceed to Nakuru. After Nakuru, we proceed to Mombasa. From Mombasa, we proceed to Garissa. From Garissa, we come to Eastern. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o rũhonge-inĩ rwa borithi Peter Ndung'u, maabithaa a borithi makoretwo makĩregana na matonyo marĩa mahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2018 kuona matiakuruhanĩtio mũbango-inĩ wa gũcicenjia. It did not pass through these processes, And that's why officers are never onto it. You also saw it, they were overwhelmed and very happy because they feel part of that process, That a uniform presented to them, we gave them free time to choose freely without interference, and the voting was very, very open. Ningĩ maabithaa borithi nĩ morĩtio kwaga kũgĩa na hahũ kuona gũtirĩ mbeca magwĩtio nĩ thirikari harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. Even here we had members of the public. In our Twitter handle, it has been already posted that we are carrying this exercise, and members of the public have been invited. We are also reaching out to our in charges of security in the regions we are visiting to use community policing so that when we visit those areas, we meet as many members of the public as possible. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrabanga kuongerera kĩgĩna kĩa basarĩ nginyagia nuthu birioni mwaka ũkĩte wa thirikari nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciothe iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehota ciateithĩka na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Na kũringana na gavana Kimani wa Matangi, thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa arutwo maheagwo kĩa basarĩ kuma ciringi mirioni 100 mwaka mũthiru nginyagia ciringi mirioni 300 mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Mathew Ndung'u ena riboti ĩno. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũheani wa basarĩ kũrĩ arutwo mwena wa Thĩka, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte muoroto wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra ciana ciothe kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ ciarĩkia mathomo hatarĩ mĩhĩnga. Tukimaliza leo ambao tuko hapa, utachukua cheki yako ukienda nyumbani, na sisi Tutaanza utaratibu mpya hii wiki inakuja ya kuandika tena watu wengine wapya. Mwezi wa 9 tuko na basari ingine, another 100 million. Wamatangi augĩte mũbango wake nĩ gũtigĩrĩra arutwo nĩ maheo mbeca cia kũigana kũrũgamĩrĩra mathomo mao, makĩria ma arutwo 24,000 kuma mĩciĩ-inĩ ĩno kĩa ũmũthĩ makĩgunĩka na ũteithio ũyũ. Pesa ilikuwa inapeanwa mbeleni milioni 100, nimepiga mara tatu. Sasa mwaka huu tunapeana basari ya 300 million. Hiyo basari ya 300 million tulipeana ile mlipewa hiyo, mmesikia waheshimiwa hapo wamesema ya mwanzo, kila mheshimiwa fomu zake, fomu zake, fomu zake. Arutwo 72,000 nĩo matanyĩtwo kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ kuma gwĩ thirikari ya Kiambu mwaka ũyũ, namba ĩno ĩgĩtanywo kuongerereka gũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo waga kwamũkĩra mathomo nĩ wagi wa mbeca. Hizo cheki zingine zote. Wamatangi ahinyĩrĩirie mũbango ũrĩa wĩho nĩ gũkuruhania arutwo a college na university, mũbango arĩ gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mahota gũtwarithia mathomo mao kuma thukuru cia mũthingi na kũmahe gĩthomo gĩa cekondarĩ hatarĩ kũgiginyana mũno. 80,500. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. 8,500. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. O mwaka makĩria ya tani mirioni 400 cia cuba cia plastic nĩ ithondekagwo thĩinĩ wa thĩ, nuthu yacio ikĩhũthĩka o rita rĩmwe. Mũthemba ũyũ wa cuba woyaga mĩaka na mĩaka gũbutha, na koguo rĩrĩa ciateo ciara-inĩ cia gĩko, nyingĩ irigagĩrĩria njũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mũingĩ. Kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Mazingira Network, anyiti itemi kuma ikundi ingĩ itanyihĩire 10 cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ciambĩrĩirie tabarĩra ya gũcokanĩrĩria cuba ici na gũcihũthĩra na njĩra itiganĩte kũrehe ũgemu wa mĩciĩ. O ta taũni nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩko gĩa cuba cia plastic nĩ thĩna mũnene taũni-inĩ ya Nakuru. Cuba ici igĩthererio nĩ kĩguũ hĩndĩ ya mbura na kũhinga mĩtaro ya gũthereria maĩ oro ũndũ ũmwe na njũĩ. Itũũra-inĩ rĩa Bondeni, kaunti-inĩ ya Nakuru, tũracemania na gĩkundi kĩa Mazingira Network kĩrĩa kĩrehete hamwe ikundi ingĩ 10 na muoroto wa gũcokanĩrĩria cuba ici na gũcihũthĩra na njĩra itiganĩte cia kũrehe kĩguni na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. At times these plastics, when the rains are very heavy, hizi plastics zote zinabebwa, zinapelekwa kwa lake, na tunajua ecosystem ya lake ni complex sana. Sababu tuko in a slum area, we thought that tutumie ile product ambayo inasumbua kila wakati, and on the matters za climate change, hii plastic ndio inaathiri ulimwengu mzima. Consolata wa Njohi arutithanagia wĩra na gĩkundi kĩa andũ angĩ 17 kũrĩa morũraga taũni-inĩ ya Nakuru magĩcokanĩrĩria cuba ici na gũcoka gũcihũthĩra gũthondeka indo ngũrani cia kũgemia ta nyũngũ cia mahũa kana ikabu cia thoko. One bottle and make holes on the top side and on the downside. Then you insert the wires in a systematic manner. Then after it's done, now you can make the whole bin. Martin Mwathi nake aratuceria mũciĩ gwake gũtuonia rũgiri rwa nyũmba yake rũrĩa rũthondeketwo kũhĩtũkĩra cuba ici iria oho ihũthĩkaga gwaka nyũmba kana kũhandĩra mĩmera ya tuta. Tunafanya kitu inaitwa landscaping. Tunatumia hizi plastics kufanya landscaping hata fee. Mũtaratara wa gũcithondeka wambagĩrĩria na gũcitigithũkania kũringana na rangi wacio, thogora wa indo iria mathondekaga naguo arĩ gatagatĩ ga ciringi 500 na 6,000. It doesn't go for much, maybe just 200 shillings, but tunaiuzia kwa community members. The structure like this one ikitupatia at 10,000 bob, so hiyo inatusaidia kwa sababu kuna pesa ambayo at least kila mtu ataenda nayo kidogo kwa mfuko, and then hiyo pesa ingine tutagawa ya savings, na hiyo pesa nyingine kidogo tutaiweka kwa other project. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 45% kĩa gĩko taũni-inĩ nene gũkũ bũrũri-inĩ gĩtiũnganagio, na kũringana na gavana wa Nakuru Susan Kihika, o ũrĩa namba ya andũ ĩrongerereka noguo gĩko gĩkĩ kĩrecokanĩrĩria, thirikari ĩkiuga nĩ ĩracaria njĩra cia kũnyitanĩra na iganda hamwe na ikundi itiganĩte gũthũrima mĩeke ya biacara ĩrĩa ĩngĩyumĩria ũhũthĩri-inĩ wa gĩko ta gĩkĩ gĩa cuba. Nakuru City generates about 700 tons of solid waste annually, of which 20% is plastic. And most are not lucrative for recycling and upcycling, thus ending up as a menace. Each manufacturer, importer of products must have an end of the project in mind to make sure we reuse, recycle, and reduce waste in our country. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Nĩ ngatho Ngina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkũhũmũka oro rĩngĩ, no wona twacokereria nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Ndũkehere mĩtambo-inĩ. Friday, mweri ĩmwe September 2023. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũragwĩtĩra Welcome to September Mũgithi kũrĩa Sailors Address, Dalview Estate. Mũgithi ũkaringithio nĩ John Njagi Karea Kanunga, mzima mzima Kũrũga wa Wanjikũ, Gathe wa Njeri, Joyce wa Mama, Eddie Gathenge, Waja Asali na Gigi. Mboco na kĩo kĩringithio nĩ Ben Githae, MC nĩ niĩ First Officer Jeff Njoroge. Kĩgwa kũihwo mũrĩo kũingĩra no matatũ ma Jomo, usikose. Tũroira mbura ya mamirioni ma mbeca o ithaa. Siyo ndoto, cheza loto Mita Mania, wĩhotanĩre ciringi mirioni ĩmwe o ithaa. Ndũkariganĩrwo kwĩna mega draw ya nginyagia ciringi mirioni 200 o mũthenya wa Juma na Jumamothi. Wĩkĩre M-Pesa paybill 777 000, andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na gatagatĩ ka ciringi 50 nginya ciringi 2,000. The Lotto Mita Mania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Umako niki wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Mũcere na korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Rĩu akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Cemani na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu reke tũkũmenyithie marĩa twĩ namo thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Njorua wa ihenya rĩa mita 1500 ũndũ ũmwe na mita 5000 Faith Kipyegon aratanya gũkanyita itemi ihenya-inĩ ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 hĩndĩ ya macindano ma Olympics ma mwaka tũkĩte. Gũkũ nake mũrunawe wa ihenya-inĩ rĩa mita 800 Mary Moraa onake agĩtanya gũkinyũkia ikinya rĩmwe mbere na kwandĩkithia ũhotani mwaka ũkĩte. Erĩ aya maugĩte ũguo thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ hwaĩ wa ira thutha wa mahenya ma World Athletics. Kipyegon arandĩkithirie rekodi ya gũkorwo arĩ wa mbere kũhota ngoga ici kwa rita rĩmwe, gũkũ nake Mary Moraa agĩkinyũkia ikinya rĩmwe mbere na ũhotani wa thahabu, kuona Kenya rĩa mũico mahotire ihenya rĩrĩ nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku. I thank God to have double both 15 and 5 and bring back home the gold medal. I'm so excited and happy, and I want to thank the government of Kenya and my team, the team Kenya, who are together, we were together in Budapest. We did our best, and I'm so, so grateful. Oh my God, I'm so excited. You know, I was not expecting this amazing home welcome back at home. It's just incredible, and it's motivated me more to still push myself towards the limits. I can say, starting with the 3 world records was an amazing thing in my life, and I've seen my life change step by step. And then I was not expecting to run 3 world records, and after that, 2 gold medals in the World Champs. It's an amazing thing, and it's a big, huge motivation to myself. Ooh, this is a big motivation, you know. I still want to push myself to empower young girls out there to know that everything is possible in life. I'm happy for everything, and I thank God for everything. Kulingana na venye nimekuwa nikitrain na zile advice zenye napewa na my mentor Aaron Obili na Beatrice, na kulingana na advice ya coach, so ni kutia bidii kwa mazoezi. Siwezi sema naendea world record, ni kujipanga tu pole pole. Juu hata Faith akienda kukimbia kwa amejipanga anaendea record, alipata tu amekimbia na ameweka world record. Na nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yahotana ngoga nyingĩ matukũ megũka, thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mathako nĩ ĩigithĩtie kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra athaki nĩ marorwo na nĩ marĩhwo wega. Mĩario ĩno ĩrekereirio nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako Peter Tum hĩndĩ ya kwamũkĩra ateng'eri a Kenya arĩa mararĩ bũrũri-inĩ wa Hungary kwa ihinda rĩrĩ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ministry ĩno nĩ gũtigĩrĩra meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia Olympics nĩ megũtwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. We have realized that they need more training, and therefore we are now encouraging ourselves to put more funding on issues of training. And when you saw what they did this time as a group, it is very motivating. I found a very motivated group. I found a group that is want to win for Kenya, a group that speaks to itself. And therefore, as government, we are very proud of them. We are very proud of you. You've hoisted our flag very high, and we'll continue giving that support. The only problem that I realize is the science aspect of it. And the science will only be found when we sit together in a training camp for a longer period of time. We had a conversation with the coaches themselves, we had a conversation with the athletes, and we realized that is where the government needs to focus. And then two, we need to motivate these young people. And you can see the government has really given itself into motivating them. The allowances have been increased, the payment has been improved so that even as they went there, the allowances had been paid already. And we have government support. Na rĩrĩ, thũgũri ya wendia na ũgũri wa athaki ĩbatiĩ kũhingwo mũthia wa kiumia gĩkĩ. Kĩrabu kĩa Liverpool matirĩ maraihũria mathenya thutha wa gũte mweke wa kũgũra mũthaki Moses Caicedo ũrĩa ũragũrirwo nĩ kĩrabu gĩa Chelsea. Jurgen Klopp ena kahinda karitũ kuona Virgil van Dijk na Ibrahim Konate megũkorwo nja kwa ihinda kĩmera gĩkĩ. Liverpool marateirie athaki anana a timu ya mbere na gũkinyĩria rĩu magũrĩte athaki atatũ. Na hau niho tũgũkorwo tũkĩhingĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakorwo ĩkĩnyita itemi gũkinyanĩria mohoro ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wangui wa Mwangi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrigane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rĩrĩ kũratha bũrũri wothe wa mũgĩkũyũ ũgacangarara, narĩo ime rĩtaitĩkĩte ũkiumagaria mahiũ tũkoimagarania nawe ũrĩ imathĩro rĩaku tũtikumaga ikuhĩ mũtũrĩre waku na kĩo gĩaku tũkaiyũkia tũgakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ.